Itũũra-inĩ rĩa Kabirũ-inĩ Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Ngombo Kuruma gũkirĩte ihoru na kĩeha thutha wa ũmwe wao kwĩikia rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi arĩ na mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5. Kũringana na mamawe Stephen Maembe, Maureen Wangui wa ũkũrũ wa mĩaka 29 arahũraga nguo kwao nja na thutha wa andũ othe kũingĩra nyũmba, Wangui aroya mwana wake na kũmũigĩrĩra mũgongo na mararora njĩra ya gũthiĩ rũĩ-inĩ. Nĩ ka mĩaka 5 aturi nĩ ka mĩaka 5 kagatamotaka kwaria biũ. Rĩu nĩ ũrĩa tuma nake aba kĩroko ona nguo cia mwana nĩ ekũbũraga na ndamuba thabuni. Rĩu nĩ ndonyire riko ndiramenya akĩthi nĩbo ngũragia guka we kana nĩ amonire anjĩra narĩ. Rĩu ndeciria tondũ nĩ athiaga na kũu kĩanda kũrĩa abiki acu mangĩ nĩ nakuo athi. Ndaconya nyũmba ndekĩra nguo njoba iratũ ndegua mbu ngiuma ndona mwĩrĩtu ekũrũkĩte ndamũbuata nĩguo menye kũrĩa mbu yauma. Rĩu ngĩkinya barĩa nĩwa mũtũri nake aũka akiugaga mbu akĩrĩraga mwana rũĩ. Wangui aracokire kuonekana nĩ mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa kahũa akĩikia rũĩ. Shoe Frida Njoki akiuga arokĩte kũmũcerera oimĩte Embu kũrĩa araikaraga na aciari ake mbere ya erutĩte muoyo. Nĩ twabora ripoti kwa thigari kia Mũtũgũ police station na twabewa OB number na rĩu katũrathi na mbere kũmũceria gũkũ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamĩndi na nĩ rũĩ rwĩiyũru. Koguo mundu andu mana gukianda mangĩmuona no mabure report nigetha tutetheke. Nĩ rũĩ rũrĩaga mũno, nĩ rũrĩte ciana citũ nyingĩ mũno na nĩ rũĩ rũriku mũno, rwĩ ngurunga, rwĩ mĩri ya mĩtĩ na nĩ rũĩ rũru mũno na rũkorogera na rũthiga nginya o mwico warĩo. Reka ituĩka rĩthĩ twaranĩrie na nĩgetha tũbote gũcota maũndũ arĩa twĩna issues nao na ũgĩkorwo na ndũna mũndũ ũngĩ ũkwarĩria njethanĩre nĩ tũgũikara thĩ nawe twaranĩrie na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Koguo tũthiĩ na mbere gũboera family ya Mũnene na Mũzee Ngombo at lunch nĩgetha magĩe thayũ ihinda rĩrĩ rĩritũ. Aikari no mathiĩte na mbere na gwetha mĩĩrĩ ya aciari kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrahĩngwo nĩ ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa mbura nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.